Amokra gedishito moroko mode wa shisheni yangeko TV rohamu na morori wa tafarira ya kimera kia mhoko. Kakio kati ni wati dadawe inyo motana koro mukio naka mwake koro mugidhie kane dhene todhina bere na gutia wa abu. Ndira manya gai are moyo nanore tuka mauduma mwodo na mwale tuka magosho kanda kutha nanore gine mwale tuka mwako. Yane ndoka dhini wa tafarira ya kimera kia mhoko. Tafarira gula ya hagira ni mori wa gwe na kahoro omote nya waki umia wana shi handa dha iku. Mine ama tuka tona madha mere tuka igua uweira kwera ganire gai ya koro a jokeri dhino wa tafarira eno nani kwa igwa deke temono moro kwa mwode waiko TV ni uko koro kinitanagia na iduma hidene mare mwode ni udo wogwe gwa moro tura akura adhimete akwa rami iria na atore na we duka na gea matuke na maku mwode ni udo wago tura ule metabo na dhino wa shishe ni ya iko TV na idwe tukwale tukwale na getu tura ture kira adhimo dhino wa nyoba yaku dhino wa motore na waku ona dhini wa afuru ruito wa Kenya ni ya mwode mwabo wa wale kia kwa na wale kia kutu wa mwkire mwonore ugi na mwodo magatuka mwako wage ni ugule kuku kwa nani atiriri gia kahida onakodona hata okoro githika na thina onakodona thika na thina ndo aka maudu maria mari kuo gika na kahida uhoye tondu ihoya no riri tukura kuma ukombo ni u ni maramenya tu thini wa ukombo no ukombo ni no turituka aku hoka tondu ngai uri ugitine na ngai ni mwihoke ku gutuka atiriri wihoke ku wake gutiri hindu gutuka wa guthingitha ko gureke tu thina mbere ku hoka ngai na tu thina mbere ku muthaitha na ndiramenya ona matuini ni igwite ihoya na ni kuri na undu mwero areka kuri kungi na maundu mena magigi kungi na maundu kungi na kiriro kigine na muno fururi ni kogwe tigai keha andu aitu tigai kuita maithori tigai ku kuona kaige tu tigane irie rai retiriri gatati ni kama fururi mare mo the mena murimo kana homena ya corona virus ye idwe tuliha all the kinyete percentage ya 1% ugirigide na fururi mare ya matongoretie mafururi maria tuga nimo mari na indo mafururi maria tuga nimo mafururi matari matatambagwo ni ngi koguo muroko mudagi ku TV na tuthi na mbere guthithanira bururi witu family citu oro hamwe na matura maitu gako nitoka ni gako ndoka kwenye kanyira mitabo ne mu muthi ne muthi genia ji hokeire dugata ya ngai otoko thoka intera nake na semana gina ke goko no tuthi tu amenya atiriri aumite ku muturira wake atane kinya hari kinyita muthi ne muthi wambĩrĩirie atĩa na nĩ marĩkũ agereire nĩgetha akorwo kũmĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ kwa ihinda rĩ nĩ tũkwamba kũnyitanĩra nake kwarĩ ta ndungata yake nĩ kwega kahũra ndakena mũno nĩgũkuona mũthenya wa ũmũthĩ ti mũthenya ũkoragwo wĩ wa kawaida gũkorwo tũgĩcemania na thĩinĩ wa ceceni ĩko TV no ndaigua ndĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa gũtuonera kanya na nĩ tũkorwo tũkoya na mwĩroreri mathĩna maya ma kiumia thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmera kĩa mwĩhoko nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno ngoro ciao cithuthũkĩte ngoro ciao cinamĩte ona athathani gũkorwo kwĩna ũhoro wa homeno ya coronavirus kũrĩ na maũndũ mangĩ ma kĩmũtũrĩre mũndũ akorwo akaigua nĩ akinyĩte mũthia na ĩno ĩgakorwo ĩgekĩra guoya thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩkĩo tũrĩ ha tũigua atĩrĩrĩ ũtanatuĩka Pastor Shammai wambĩrĩirie kũ gũciarwo gwaku no gwa kahinda gaka ĩ ndũkĩamba ũgeithie mwĩrori mwĩre marĩtwa maku tũkĩrutaga wĩra nĩ ndakũgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria njĩtagwo Bishop Shama kana Pastor Shama nĩniĩ mwanjĩrĩria wa kanitha wa Blessed Shama Ministries na ndeitha wa ciana ithano na mũtumia ũmwĩtagwo Esther na nĩngũgooca Ngai nĩ tondũ wa gũka kĩmera gĩkĩ kĩa mwĩhoko amen na ngoro yakwa ĩna thayũ mũtwe wakwa nĩ mwega ndĩ na ũgima wa mwĩrĩ amen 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 gũkinya wĩra hau kahũra na nĩ ngĩhota bari tabarĩ no niĩ njĩtagwo Fred kahũra makĩria mothe Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa amen na he bata mũno kũmumbũra tũrĩ gũkũ thĩ tondũ nĩ gũkinyĩte handũ rĩu ndona nginya thĩinĩ wa social media kũu guothe andũ maraigerwo nĩ ihinda by the way ona itherũ rĩrĩa yakoragwo kũu social media ĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩũkĩte ĩkamba ĩkĩeheria no gatagatĩ nĩ kamaa mothe ĩ tũgakĩgatha Ngai amen ona tũkorwo tũkĩigua wĩira tondũ wĩira ti kwĩgana wĩira nĩ kũuga ũrĩa Ngai kana wero ũrĩa Ngai akũgereirie nĩgetha ũkorwo ũkiumĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha akorwo ĩkũhotanĩra ona tũkorwo tũkĩthaitha Ngai tũkorwo tũkĩmũhoya rũtha nĩgetha ĩtĩkĩre gũtwara na ithuĩ o ta ũrĩa ndungata yake yamwĩrire mwathani ndikwenda kuma haha kondũ gũtwara nai ndũgũtwara na ithuĩ ngwĩtĩkania nawe reke tũcokere Ngai ngatho amen awa ndagũcokere ngatho mathaa-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ ndagũcokere ngatho nĩ tabarĩra ya kĩmera kĩa mwĩhoko ndagũcokere ngatho nĩ ũndũ wa mũgenitwo wa mũthenya ũmũthĩ ndagũcokere ngatho nĩ ceceni ya ĩko TV ndagũcokere ngatho nĩ ũndũ wa andũ othe tũrutaga nao wĩra ona makĩria mothe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ona thĩ ng'ima amũkĩra ngumo na ũgooci ona gũtarĩ ũrĩa kũrĩ we ũrĩ Ngai na we ndũgarũrũkĩte na uge waku nĩ mũthuranĩre baba ũtwĩrĩte atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe ũtheri nĩ ũgũka no tũrĩtuĩka a gũkena ona twacangarĩrwo nĩ ũtheri ũyũ Jesu Kristo wa Nazarethi mahinda maya tũkinyĩte mũthia twĩ ta bũrũri mahinda maya
matu kinte mudia tu tade maida matu kinte mudia modo eta modo kiobe kiogora kia matu ne we origetene gia kukia uthamaki na we ndothamete ona ni kindu hinya nyihiro ni hinya waku we uri na hinya waku ga undu uyu uthire na muthenya umwe uri na hinya waku ga wakurugamia undu uyu no undu ureka nigetha utuke waku gocithia na ritware kuri tukore kwa bara ndukia mukire tu gumu na ugoci tutire tutikugutetia tutikuga ni ate guikaire uri tuguthina mbere kugocaretwa yaku uri tuguthina mbere kwabaretwa yaku uthira tuguthina mbere guthaitha no guthaitha we wikarire gitikia unene nigetha utuigwiretha tokuhaya undu umwe tu ndukaye gutunina kiongona kia matuini amen tuigwiretha tondu turi ehia ndaba kuhera mehia na mahitia makwa ndahera mehia na mamugenitu wa muthenya wa umuthi ndahera mehia na mahitia ma mwiroreri ndahera mehia na mahitia ma ceceni ya Eko TV ndahera mehia na mahitia nginya aria mambiriirie ceceni ino kiongona kia matuini kainta gothe ka uru kangituma tabarĩra ndu igatuika gukinyanira ii Jesu Kristo wa Nazarethi ucuthiri mutharaba-ini aria o kinini kia mauru mothe kugera thakame ya mwaru guo Jesu Kristo wa Nazarethi tuigwiretha kiongona kia matuini turirikane na iririkane ya matuini tuhotanire kiongona kia matuini tuigwiretha Jesu Kristo wa Nazarethi maidene maya tubatarĩtio nĩ tha ciaku Jesu tutire twakinya haha tutire twathinĩka na ũi no we uri na anja ya mũtũrĩre ya mĩtũrĩre itũ uri na anja ya bũrũri witũ uri na anja ya thĩ ng'ima no uri na anja nginya mĩciĩ itũ baba twakũthaitha ũndũ ũmwe tu ndũkareke tũkuo nĩ ng'aragu ndũkareke tũkuo nĩ mũrimũ ndũkareke kĩongona kĩa matu-inĩ tũthekererwo ndũkareke Jesu Kristo wa Nazarethi tũconoke tondũ ugaga atĩrĩrĩ atĩ arĩa makwĩhokete gũtirĩ hĩndĩ ũkareka maconoke we nĩwe tũcũthĩrĩirie we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe Ngai witũ atĩ maũndũ marĩa mothe maremete mũndũ wa thĩ ũgĩ witũ rĩrĩa wakinya mũthia ĩ Jesu Kristo wa Nazarethi we nĩwe nĩguo ũtonyagĩrĩra ũkĩte ũka disappoint ũgĩ wa mũndũ ũrĩa we wombire na moko maku waikarire thĩ mũgĩtĩkanĩria mũmbe mũndũ na mũkĩmũmba na kũringana na ũrĩa we wendete ona kũringana na image waku ũgĩtũhe mĩhũmũ naguo ũgĩ wa mũndũ ũkenda gũkĩra kana gũgũkĩria ũgĩ no rĩrĩ Jesu Kristo wa Nazarethi we nĩ ũkĩte ũgatũ disappoint nĩgetha we wonekane ndũkĩonekane thĩinĩ wa maũndũ maya mothe no twagũthaitha ũndũ ũmwe tu ũtũiguĩre tha tha ciaku kĩongona kĩa mũtũrĩre cia tũkinyĩrĩra ĩ na ithuĩ baba Ngai no tũrĩtuĩka a kũhotana no tũrĩtuĩka a kũina rwĩmbo rwerũ no tũrĩtuĩka a kuuga atĩ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ndakonekera tabarĩra ya kĩmera kĩa mũhoko moko-inĩ maku twakĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩko kĩega twakoya Jesu Kristo wa Nazarethi twetie roho waku mũtheru atuĩke wa gũtũtongoria maũndũ mothe tũkwaria twarĩ kũringana na we ũrĩa wendete nao andũ aku mahingũre mbuguĩro na nĩgetha maiguĩre na mũiguĩro wa matu-inĩ twahoya twarega na kũmenyera guothe gwa tabarĩra ĩno twarega na kũmenyera niĩ harĩ niĩ twarega kũmenyera thĩinĩ wa tabarĩra ĩno twarega kũmenyera thĩinĩ wa ceceni ĩno twarega kũmenyera ona thĩinĩ wa mũgeni twa mũthenya ũmũthĩ nĩgetha maũndũ mothe tũkwaria twarie tũrĩ mũbango-inĩ waku twenyihie kĩongona kĩa matu tu ni we tuhuthire kuringana na we uria wendete twagũthaitha atĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩgũkinyĩrĩte ta mũtararĩko mwega na wona yagũkinyĩte ũkorwo gũtũrekeria irathimo ciaku niĩ hamwe na mũrorori ona hamwe na mũgeni wa mũthenya ũmũthĩ o hamwe na ceceni ya Eko TV twanĩra CEO moko-inĩ maku kĩongona kĩa mũtu-inĩ ũngĩmũmaga wa mwĩra nĩguo twamwĩtĩrie ũtuĩke wa kũmũhotana ũtuĩke wa kũmwĩka wega atũrutaga no wĩra management nĩ thakame-inĩ yaku Jesu Kristo wa Nazarethi arĩa tũrutaga wĩra producer kĩongona kĩa mũtu-inĩ tabarĩra ĩno kĩmera kĩa mũhoko othe ũtuĩke wa kũmarathima na ũtuĩke wa kũmaiguĩra tha president ũcio othe nĩ moko-inĩ maku amen kĩo the nado the tutaka no wira to maiga mufago no ku Jesu Kristo wa Nazarethi no ande kia kuone kana acio ngumo no gotin cia ku twenyihia to kuhoya utuhuthire twita muturiro we uhuye soro kuri ando ya aku aya makinyita muthia aya moro na ko weikarire aya moro na ko tari kuo ne the mothin wa maundu maya mothe ngumo no goci situka cia go chokrera to mane no the moko ni maku Jesu Kristo wa Nazarethi ari aroru utuka ko mahonia ari mara kuigura tha umaigure tha ari ko ngone kia matuine marafatara uka kwa ni hinya Jesu Kristo wa Nazarethi utuka ko mashare aya mafatara kia magia kwe ndukimarigire kiamo aria mahingirwo nyumba e kiongona kia matu ndugiture njira kuria gutari njira e Jesu Kristo wa Nazarethi ndukionani na warike gwika uguo e acio ngumo no goci ni ciaku twerekeri moko-inĩ maku na mamoruguo Jesu Kristo wa Nazarethi tondu tucokia ngatho amen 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 kuria twambĩrĩrie tumenye atĩrĩrĩ utanaheo ngoga thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai tondu thutha wa ũtungata nĩguo mũndũ athiĩ akĩkagĩrwo ngoga ũciarĩirwo kũ wĩ wa kaigana ekatwambĩrĩ kumare gĩtina-inĩ kwĩmenya gwaku yes rĩu wa mbere no ndigwo nĩ kũrĩa ndaciarĩirwo tondũ njiarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ wa single mother na baba ndiamũĩ na ndiakũrire ndĩmũĩ no nĩ ndakorire ndĩ gwa cũcũ handũ hegwĩtwo Kĩrĩmĩri Ithanga wakinya harĩa Makũyũ handũ na hau thĩinĩ na kũu nĩkuo twaikarire na cũcũ na niĩ kahora ndirĩte thĩna ndĩtwo nĩ thĩna okay. He tofauti ya kũrĩa thĩna na kũrĩo nĩ thĩna niĩ nĩguo ndarĩagwo nĩguo twarĩ na mwarĩ wa maitũ ũrĩa werĩga gũtũtiga
na ndathomagira Kirimiri Primary School. Ne gwathire handu tondu agithoma kanda wa mubea tondu tagwo horo wa kwenda Ngai. Na gwekinya nie ni ndaiguire ta ndiretwo ni Ngai ona ndiri o kamwana kanini. Wambere ndambite kuiyo. Hende yo kwari redio imwe tu yatangathaga etagwo VOK. Tuthiite ndunyu ngiiyo ndi kana kanini. Na ngihithwo ni muikamba. That is kidnapping. Na ni ndethirwo muno. Rä u gwatangathwo nä ndacokire ngä kä onekana na yå ta wenta mä aka igana below 5 or so years. Okay. Na å ndå å cio nyonaga nä ndä wonaga na mono mono ndaiagwo nä getha ngarutwo sacrifice no ngai akä rega rä u rä rä a gwatangathirwo rä å ndå å cio å kä ripåka na ngä gä cokio ngä twarwo gwa cibå ngä cokerio cåcå ndarä ka mwana kerå må no tondå ona ndetagwo bita kamå thå ngå na nä ndakinyä re rä u ndacoka gwä cåcå ngä hå rwo na ngä coka ngä hä tå kä ra ihinda rä arä iritå må no tondå nä ndarogetwo nä må ikamba na ndiarogirwo nä å ndå wa kä ndarogirwo nä å ndå wa kwaria nä ndaragia må no rä u ngä kä rogwo ta reke tå menye atä rä rä tondå å kä rä o ndungata ya ngai na å rä na to kwa maå ndå maya mothe kå rogwo nä kä å rogi wä kuo na ti ng'ano niä nä ndaririe maå ndå ngä ra mwarimå wa kä rä ra maå ndå nyonangaga å guo rä u mwarimå å cio wa kä rä ra akä rehe thä na må ingä må no na hendä å tite kwenda kwaria mä tambo-inä no nä ndä kwä ra no nä ndahä tå kä ire ihinda iritå tondå må ikamba å rä a wokire augire na gä ikamba kabäcä ka kabindie gatine na ingä ngireki na ndikanarie tondå nä ndaria ndeto ici ndera mwarimå wa kä rä ra catechist na mä aka ikå mi ndä aragia na to kwaria ngä ikä ria å roho wa guoya gwä thugumagä ra na kuonaga andå strangers nä ndingä akomire gå tarä å theri ngä coka ngä girio kå rä aga indo ciä tanä tio na matumbä na nyama na ingä arä ire ngatå nda mwä rä niä ndatiga gwä thugumä ra twathire tuvarä ngocå ra primary no ngä anjå ririe nginya rä twa rä akwa ndanjagia kå rä ra koguo ndambire gå ikio roho-inä wa thä na wa guoya na gwä tigä ra na kå makaga na å rä a mandä ko maugaga må ndå nä oragä ra kä ruru gä ake rä u niä ndarä na thä na å tahana kwaca ndatigwo ndä ika nä kå rä andå mokaga makoha nguo na makanjikarä ra that's the life rä u ndatå rä ra life ä yo na apart from kå rogwo no igua nä ndaimuo å horo wa kå rä a protein rä u nä ndarä na werå ngä må cåku werå ũtarĩ mwega na mathä na mekuo nginya kå gä a mahå ha å horo wa kå rä a naguo wakä rä thä na rä u tiga å rä a tuinagä rwo nyä mbo cia gatheri rä u ithuä twarutaga mä nyo na kanua å karuta å guo ngå kwä gathiä kä rä aga that was lifestyle na å horo wa kå rä a warä kä ama tondå twarä aga niä na mwarä wa maitå twarä aga ngima ikarä te ona thikå ithatå na kä ndå gä gwä two mababai mababai wanyita harä a twaikaraga nä twetigagä ra må no tondå nä twonete andå marogangä two må ndå akaiga ihu rä a må thuthuma nä kå iya indo ciene no cio cwarä kä o må no ihu rä a må thuthuma nä ndekaimba maå ndå macio mekuo rä u nä twetigagä ra gå thiä kå iya kwene na cio cwarä kä o må no tondå gwake nä kuo kwarä mababai na indo ciothe no cio nä å ndå å rä a lifestyle yake ya gå kå ra ndarugaga to matiaikaraga na guka atigä te guka agathiä gå ikara kä rä mä ri handå hegwä two kä rå ngå rä u nä oä kaine må no na ndathakaga na andå nä ahå raga nginya arå me arä må tumia ngatha na må tumia warä mbara na koguo na ithuä nä twahå ragwo mbara tondå nä akä rä na ciana ciake iria ciamå rehagä raga cukari o mami arä å mwe wao mami ndokaga kaingä må no tondå aikaraga Rift Valley na ikuru na kwarä kå nene na hĩndĩ ä yo gå tiarä ngari nyingä kwarä o mbathi ä mwe yetagwo kahungura mbathi ä mwe rä u tigarä a kana å herä a yetagwo kahungura na rwarä rå gendo kuma ithanga gå thiä na ikuru na nä ngå ririkana ona rä mwe nä twathiaga gwetha mami rä u nä å ndå å rä a tå hä njire na niä må no må no å gekä rwo nguo ta ithano
uhana tarwa atodero na nitwaturaga nacio ho nyingi tondu maguta ma ngurwe nitwehakaga manungu muno muno ukaigwa tongitahika muno ni tondu wa kwigiriria ndukarogwo na kuohwo tumisibi twahagwo tumisibi na riu mahetia manene nitungiathire kundu ta Gikuyu na goku Kairi riu kazi ni ciakwa ni ciamenyaga riu nitwaikaraga tumenetwo tondu nitwonekaga turi andu marahuthira tumithaiga riu koguo twari andu social misfit na kiundu tugigitukira kindu kiu ke maisha maritu riria shoshwa shokiri agekua ni twathire Rift Valley eto maundu ndagararo gutuige twahetukiire riu nie ne nyumagaretio nginya ni nyoka nyoka ega kumagaria in short guciarwo gwakwa ri rwatiakanirie shaitani tondu aigwo na papa ona ndimue no ni nderagwo ni shoshwa tondu ni nyonetie kabicari muhindi na mami nake ndatrumbuyagia tutikiwe wero ri arutaga andu aria maokaga muno ni atata na ni tweragwo tumete na nyungu no kainamania nyungu guo no geta tata no twamwetaga twina wete kionegetha turiria mugate hindi iyo mugate waumaga ciringi igiri na thumuni na wari mugate riu ti ta wa thiku icio uria hakagwo thiage wari mugate buroko mugate mugaga we urathugona thiini ukaigua ni wahona na mawira maritu moru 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 maria twarutaga ni nguririkana ni twathigwa kahwa kou kiremeri na cukuru ndiarĩ part of itu tutingiathomire tondu na riu hindi iyo twathomaga wiki imwe heno ingi ugatiga guthie ni undu ringi wa kugira guthie gutaha maĩ na kuna ngu kurora mburi riu cucu ndari na uhoro ucio ati ni tungiathomire riu na giko uhoro wa kugia muhura uri wona mundu mweru agite giko akagia muhura moko nginya kundu guothe na riu lifestyle iyo ya gwithugumira nwona nginya igunyu koguo ni twena mathina maingi muno ona nda kuneneha kwa ciako scavmrmnemthem no ngai ni atugiteire tondu life iria twaikaraga kwaga irio nona tondu cucu onokorwo ni ekuruga no arugire mweri rita rimwe na aruga irio ta ringi ta marigwa agatherukia ucoro naguo ni akaruga ucoro gethaburia kinene agekira kindu gigwitwo igata na atari muranyua na ni muhutie ni ekuhoya mahoya macio nomo mambaga gututhitura tondu harĩ andũ aheaga irũngũ nĩaragia na andũ aya mũno metagwo ngomi nona na nĩarugaga ona kamũratina cũcũ ndarĩ thĩna na tũmaũndũ ta tũu rĩu ũngĩarĩire tondũ kamũratina karindagwo na kĩ karindagwo na ũkĩ na igwa rĩu ithuĩ nĩ twathiaga rĩngĩ twĩna mwarĩ wa maitũ nĩ kũhũta na ũremi tũkaiya rĩu ũngĩaire kwa cangogo ĩyo wahũragwo mbara ũtarĩ wona ingĩkũrutĩra mũbuto gũkũ njihũrĩte ngunyũ na twakunyagwo ũgĩtugagĩrwo mata mena mbakĩ tondũ cũcũ anyuaga mbakĩ ya iniũrũ but she was a good woman in that nĩ akenagio nĩ ithuĩ twĩ kũu no rĩu agĩtũigĩte mũigĩre ũngĩ ta tũnyoni tu ũhoro wa kũrĩa ndawa-inĩ kĩ ĩhĩ ndoĩ ithuĩ tuonaga kwene gũkĩrĩo na rĩngĩ ona nĩ mbembe theri tũgacumĩkĩra ũkonaga rĩu tiga ũrĩa wanyua ĩkĩinaga atĩa ngatũiguaga kwa neighbor kwa nunga mũgeciria nĩ itonga irio mũciĩ ũgĩtoga ndogo tuonaga tarĩ kĩama it was a miracle rĩu twaikaraga raibu ĩyo raibu nditũ kũrĩa mĩanga nĩguo ririkana rĩmwe ndarĩte mĩanga ngarĩa mũri ngaturwo nĩ nda mũno na rĩu ona marigũ twarĩagĩra mũtĩ igũrũ tondũ nĩ twathimagĩrwo irio nĩ twathimagĩrwo ndikũrĩ o ũguo ndikũrĩ o ũguo okorwo nĩ ta mũkimu angĩarugire nĩ ekũiga itara nĩ kũrĩ atumia acio marĩ very mean rĩu ageni mangĩacerire nĩguo tuge twarĩaga karĩ o kehũnĩrĩria na ũmenya ageni matiareceri mũno tondũ ona matuka-inĩ mau-ĩ rĩu ingĩerirwo ndĩmwĩte na nyũngũ ndateng'eraga mũno ndeeragwo nĩ my sister vita witũ ĩta tata kwĩ mũgeni ũragwĩtagwo nĩgetha mĩgate ĩke atĩa yũke rĩu raibu ĩyo yakĩrĩ thitũ na ũhoro wa gũkĩmenya ngai no amenya nĩ yakĩritũha tondũ rĩu nĩwaigua rĩu kuongerera magongona na kĩ niĩ ndonire mũndũ mũru ndĩ kĩhĩ agĩka maũndũ macio ma mbũgũ na kĩ na kĩ na nĩ kĩo wona ndĩ passionate mũno na arogi nĩ njiguaga ũru mũno tondũ nĩ twahĩngĩcĩtwo na gũthondeka rĩu kwa mũtũrĩre ũcio rĩu nĩ twaumire ithanga
rĩrĩa cũcũ akuire. Okay. Na agĩkua no abĩte kwaria? Ndiarĩtie. And by the way, ona gĩkuo gĩake kĩarĩ kĩriga tondũ akuire kwĩ ng'aragu. Na nĩ ndamaka mũno nĩ kũnjĩta ihinda ta rĩrĩ, akuire kwĩ ng'aragu. Yarĩ ng'aragu ya 84 something of that 82 hau ũguo ng'aragu ĩrĩa andũ mareheirwo mbembe cia thirikari no rĩu cũcũ tondũ arĩ very hard working ĩrĩ na ciana ciake nĩ ciamũrĩhagĩra gĩa kũrĩa cũcũ akuire mũtu mũtu ahingĩire nyũmba andũ magĩũka makĩmũraga na agĩikara wiki ta igĩrĩ ũguo atarĩ amenyeka mbũri nĩcio cianĩrĩire cũcũ arĩ mwĩthũkũmĩri mũno na nĩ arĩ mbũri nyingĩ mũno na gwake nĩkuo kwarĩ na irio no rĩu na kwagĩa irio icio ciothe rĩ ũhoro wa kũrĩa warĩ vocabulary rĩu nĩ wĩhangie na wĩke maũndũ marĩa ũkwenda wanyita karĩ arĩa mahingagĩra kĩrĩa nyũmba ciothe atithana macabi anyitĩte na ti atĩ twarĩ aremi no ona twarĩ o erĩ na nĩ ngũririkana rĩrĩa mamĩokire akĩigua tha mũno tondũ atuonaga tũimbĩte twĩna nguo na tũtigĩthomaga agecire nĩ kũhũna rĩu atua kwandĩka ũkandĩka ta ngũkũ tondũ rĩu ndũĩ ndũgĩthomaga nĩ twathire Gacura na ngĩanjĩrĩria cukuru Gacura Primary nakuo mũtũrĩre nakuo ũkĩhana ningĩ ta waritũha mũno cũcũ one na maũndũ macio gũtũima irio actually ti ta gũtũima tondũ we ndoĩ ciana nĩ irĩaga we oĩ nĩ mũrute wĩra ona we wĩhangie na kĩrĩa ũrĩhagia nakĩo no tondũ nake nĩ akĩcia kĩrĩu ndiũrĩa ciana ciareragwo weka ciana ciareragwo itetwo aca cũcũ ũcio nĩ mahanana kaiu itu atarĩ oho na karakta no yo ningĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩa gũtigĩrwo mũrigo rĩ nĩ kĩamũturaga nĩonaga twahetwo tũnyũmba rĩu andũ maraugua ũhoro wa quarantine ithuĩ tũikaraga tarĩ quarantine matukũ macio tondũ nĩwona arathuguma nyũmba na kũu ndarakinyanga rĩu nĩ mwĩhangie na maũndũ ma manyu rĩu my sister ndathuguma no niĩ ndathugumaga ũrĩrĩ koguo it was very very terrible nĩ kwarĩ kũũru biũ na ndirikanaga kĩnyatha kĩrĩa ndakoragwo nakĩo tondũ ndaumaga nja rĩrĩ riũa rĩakanĩte waũtete riũa gĩgatoga nĩwona raibu ĩyo kĩarĩ gĩa gaki na kĩarĩ free na no we ũkwĩhũrĩra actually kuoya mwana ũtwarĩre cũcũ wanyu nĩ ihera inene mũno in fact nĩ njiguaga ruo wĩ mũciari ũgaciara ciana ũgatwarĩra cũguo ndangĩrera mwana wanyita nĩguo irĩtu gũkũ mainũkirie nĩ wana mũtheri rĩngĩ na gũkunya nguo na kũrumu ũrumithanagio na nyokoa ngakĩ icugo nditũ itangĩenda gũcigweta ũkarumithanio na mama moka kana andũ arĩa angĩ moka rĩ ndũroka kwĩrwo kĩũndũ kĩega ũyũ athiri agĩtiga ciana haha ndĩmũreragĩre niĩ ndikũrera mwana ndikũheha mai rĩu ũkaigua nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ discussion ya rĩu mamua mehia make rĩ rĩu nĩ ithuĩ rĩu tũkuĩte nĩwona na ngai nĩ agĩteithirie tondũ tũtiagĩrĩirwo ihiga tereke akuikwane nĩambe njũrie kĩũria nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa njata ciao kana arĩa njata ciao cigacangara thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩo mageragĩra ruo rũrĩa rũnene mũno. It's amazing. Why? Ũndũ ũcio nĩ ũmakagia. Nĩwe mũndũ wothe wĩna seed of greatness. Nĩ arĩ thũ. Na nĩ kũrĩ andũ matũmagwo ũtũrũ-inĩ waku kũiya kĩroto gĩaku. Oragia iroto. Koguo cũcũ arĩ ũmwe wa kũraga iroto no ndoragagwaraga o kahora. Rĩu one thing nĩ wona gĩthomo nĩ twaimwo. Ũhoro wa gũkũra wega nĩ wona nĩ twaimwo. Ũhoro wa mũrimũ wa mũthandũkũ nĩ tuoete ikũnia no ti ikũnia kĩondo ũgethugua nakĩo na mũthandũkũ ũcio kana mũrimũ ũcio ndũnoka na nĩ tondũ nĩ kĩhuruto gĩoka woka na nĩ tondũ wa lifestyle ĩrĩa mũraikara ya gĩko nĩwona gũti mũndũ mũrũmbũyagia inyuĩ nĩ mũkĩre mũrute wĩra mwĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe ma mũciĩ ũhoro wa gwĩthamba gũtirĩ niĩ ndanjia kuona andũ magĩthamba na karaĩ ndamaka ona tata wa mbere na nĩ erĩga kũhurũka rĩ etagwo Njeri rĩ rĩrĩa anjĩrire ngethambe rĩ nĩ ndatukanĩirwo mũno kaĩ mũndũ ethambaga na kĩraĩ gĩa cuma ũguo nĩ wona ũcerete gwake rĩu ona ndekĩrwo maĩ ndambĩrĩria gwĩthamba na mũtwe na magũrũ ndambĩrĩria gũtonya magũrũ nĩ wona na maĩ mũgĩrire na kũrĩa kĩa lifestyle njũru we njũru itangĩenda mũndũ ona ũrĩkũ akahĩtũkĩra lifestyle ta ĩyo ndingĩenda mwana wakwa kana mwana wa mwana wakwa akahĩtũkĩra life ta ĩyo nĩ ũkombo ũkĩrĩte ũkombo then kuma hau rĩ mũndũ ũgwĩtwo
Mzee Kenyatta akua rĩ. Ni twacokire Rift Valley. Kogwo we ona tucoka Rift Valley. Ni ugwatanĩtie na ni ucemanĩtie na kabi ĩno. Ĩĩ wega. Tondũ kwaca hĩndĩ ĩrĩa Kenyatta akuire nĩ cũcũ marĩ arika rĩmwe na Kenyatta. We atwĩraga mũthee nĩ akua. Na tũtionete gĩkuo hĩndĩ ĩngĩ. The beauty part of it nĩ tondũ nĩ twahanĩte ta twĩ gĩcagi mũno maũndũ maingĩ tũtiarĩ export tũtionaga na tũtiamamenyaga. Rĩu twacoka Rift Valley nĩ kũrĩa Gacura. Rĩu kũu nĩkuo maũndũ maritũha mũno. Maũndũ maritũhe tondũ nĩ twathire tũkĩanjĩrĩria cukuru na mũtũrĩre warĩ mũritũ na ndĩrahũthĩra kiugo kũritũha. Nĩ ũndũ wa kũrerwo mami ndatũrerete. Ndatwendaga. Ona rĩu twacoka mũciĩ nĩ kwaritũhire mũno. Na nĩ ũndũ wa rũthũrũo rũu my sister akĩũra mũciĩ. Athiĩ akĩhikio na ikanga. Niĩ ndingĩahikire. Rĩu ndanahika nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ gwa hostility mũciĩ gũtirĩ thayũ. Nĩ ahika. Rĩu niĩ na niĩ rĩ, nĩ ndingĩahikire. Ĩyo ndũngĩahikire. Tiga nĩ anake arĩu. Ndathire ngĩtuĩka cokora. Street cia Naikuru. Ndakomaga harĩa Naikuru handũ hetagwo Carnation Hotel. Na ndarĩ naive, ndarĩ mũgeni mũno tondũ maũndũ macio ndiũĩ. Rĩu nĩ kuoya nguru, kũnyita ũguo, gũthimagĩrwo ũguo ta ngoma, kũgutha ũguo, pickpocketing. Niĩ rĩu, nona ndauma kũndũ remote, itoĩ kũiyagwo atĩa na gwĩkagwo atĩa. Rĩu nĩ ndahinyĩrĩrĩkire mũno ngĩigua, ndigwĩciria nĩ ndaikarire mĩeri ĩigana ũna, no ngetatũ ũguo, ngĩthiĩ gwetha wĩra. Ndaumire Naikuru ngĩthiĩ Ndũndũri magũrũ. Ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa mbere kũrĩa kwa mũndũ wetagwo Maina wa Gĩthua. Na nĩ arega kũhurũka. Maina wa Gĩthua akĩhe wĩra, no ndarutaga wĩra wa mũndũ na wa ndigiri. Kwa neighbor nĩ kwarĩ cibũ, wanyendete mũno. Na ũmenye kana wĩtĩkie kana ũrege, nĩ ndathomithagia ciana ciake ngĩruta wĩra wa house boy. Rĩrĩa ndathiaga kũmekithia prep hwainĩ. Ũgĩ ũcio ndiũĩ kũrĩa ndarutĩte. Na ndĩ kũu rĩu ngĩkĩruta wĩra, nĩ ndĩraririkana ndarĩhagwo ciringi 80. Ciringi 80? O mũthenya? Ĩhĩe, mweri. Na nĩ wĩra wa ndigiri, gũthambia nguo, gwĩka mawĩra mothe. Na ndikaraga mũtumia wanjĩrire gũtirĩ mũcaire wa kũnyuaga cai ikombe igĩrĩ. Nĩ nieraga. Njũkĩrĩte ngakama nganyua cai ikombe igĩrĩ. Na kwarĩ heho, na hĩndĩ ĩyo ndatwara iria. Naigua, rĩu ndarutaga wĩra wa mũndũ na wa ndigiri. Gũtirĩ mũciĩ-inĩ wa kũnyua. Nĩ ndieraga buratha. Na rĩu ũmũthĩ nĩ njuaga cai wĩra iria na ndikamaga buratha sana. Atĩ gũthĩnjaga ĩ, kũraya maĩ, kũndũ andũ arĩa ĩ, mathiaga ĩ, ĩbona gĩkeno ĩ, nĩcio ciyũrĩte kuo ĩ, Jesu nĩ akumagio ĩ, hĩndĩ ciothe. Mũrĩko mothe ona nĩ ũkĩhĩtũkire marĩa Pastor Shama akĩhĩtũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩ haha, ririkana nĩ tũcemanagia nake mathaa-inĩ ma hwainĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio hamwe na mũthenya wa Thursday. No arĩ haha nĩgetha akwĩre atĩrĩrĩ, kana nĩgetha aharĩrio kana atanakinya harĩa akinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ karũgendo. Ona nĩ ndĩraigua kangĩathirire tondũ mbeũ ĩyo kwĩyohora gatagatĩ-inĩ ka nyũmba ĩno ũgoĩ, ti kaũndũ raithi. Ti kaũndũ kahũthũ. No tondũ nĩ kũrĩ Ngai matuinĩ, Juthubu aingatirwo kwao, nĩgetha akorwo arĩ kĩhonia thĩinĩ wa bamĩrĩ yao. Gũtirĩ makania nĩ marĩkũragĩra mũthenya ũmũthĩ, gũtirĩ makania who has rejected you. Ũngĩamba gũcokia Ngai ngatho atĩrĩrĩ, atĩ we na Ngai nĩ mũgoaine. Kĩu nĩkĩo gĩa bata mũno, tondũ nowe tu ũngĩkuohora icoki-inĩ rĩu. Ngũkũhoya ũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ, ngona mwerekeri wakwa gwĩtwo Joseph Valencia agĩtwĩra twambe tũtengere matuka-inĩ, twambe tũrĩhe biru cigana ũna kũndũ wakwa ũkĩnyenganyũra mĩtambo, na ngũmĩrie ngwĩre atĩrĩ, thiĩ na mbere na gwĩthamba moko maita kana maita maingĩ ũtarĩ ũngĩhota na nĩ mawatho marĩa twĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa thirikari itũ, na nĩ maũndũ ma hygiene. Koguo maũndũ maya ĩ, nĩ megũkorwo magĩgũteithia ona thutha ũyũ, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ũtheru nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Ningĩ gũtuĩkaga atĩ ũtheru, cleanliness is secondless to godliness. Ũtheru nĩguo ũndũ ũrĩa wa kerĩ mũno Ngai atĩĩte na njĩra nene mũno. Koguo mũrĩ kwa Mwandagĩko TV, ndũkone Ngai atũtiganĩirie.
tuthina mbere gutea mawatho tondu ona kanithanitite watho ona tondu ni madiko andu matie watho wa thirikari kogu ore guikeire tuthina mbere na gutheitha ngai njitagwo murio wa Wangui na kahura ndukae kunyegenyera mitambo nituracokereria Gato cia mwanya mũno mũrũko mũno gũthiĩ na mbere gwĩka mĩtambo ĩcokere thĩinĩ wa ikara karĩa kĩrĩa tabarĩra ya kĩmera kĩa mũhoko ngũririkanĩte tabarĩra ĩno tũkũrehagĩra gũkũmĩria we ũkinyĩte mũthia we ũronaka gũtarĩ ngai we ũrarĩ gũkũrĩ ũngĩambe na kũrĩa ũngĩrĩkĩria tũkwĩra atĩrĩ thiĩ na mbere na kwĩhoka ngai tondũ ngai nowe tu ũngĩhota gũkuohora hau hothe na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndungata ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arahutia ũhoro wa arogi na nĩ ngũraga mathenya-inĩ ma kiumia atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũrogi angĩgũteithia mũrogi kĩrĩkaga na kwamũkĩra ngũkũ yaku na mbũri yaku warĩkia kumagara akamithinja kamiria na we nduri wari ungimutwarire atia mahiu we yume mahiu urere eh maciara ne ngai akurathima ucoka marori kuo ndwa we nduri uhune wetere ngai ni he maundu mangi practical undu ucio renda eh ndio hune wetere ngai wonere ngai gweka handu hotorire murogi ari ehuni utore waku na thina ni eh na to kuigua ore gwacokire akiumira thini wa maundu maya mothe ukoro wina wira ngenda tukwa tukigana nawe thiri thini wa rurenda rwako ngongita Fred Kahura kana thini wa giko television on inbox odume na baku ya thimo oro hamwe na wira kana brief ya story yaku turi na Pastor Shama muthenya wa umuthi gutire muciire ngakunywa cyako begere no no hemu tumia goli dikanai na nijwe no akorwa gitwirorera wetagwo nyina wa Ndegwa okay kana nyina wa Naomi na Naomi aikara Britain ni manyendete muno ni maheaga gya kuryo nao ndiwe lifestyle yako yale yako imwirio ndiwe daima gwa irio niki ohere tu na ona taruta ku darutaga wira komina waga thua ni irio ciari ona thina onorutete wira ngoma akendaga uike ati wiurage akenda winine hakire gathauti enda kurehe thiini wa muturiri waku nigetha ndugatuike ona ngiriria kuu ri hende mwe hau kianda stage itagwo ya Wanjiku ni ndathire kwiikia mwiritu mwe wetagwo Waringa niwe wangorire ho na kigucirie ni ari na ngai ya mbere kuigua mundu agithioma na kenyita guoko na keina rwimbo na rwimbo rwa keina rukigarura na ngiuga thi kwiikia amen kogu ri nindabuate tondu roho wa giku iguo nginya nindatengeretio ni nyoka na guku ithanga ona kumagario ndi ngari tondu fane fane we ndahetukagira na ona rimwe kuhurwo mbara tondu ona ta mami nindirikanaga aikeirio ruthuro agatuhura mbara njuru muno ahura mwana tari cina andu agima arahura na ona dora muciĩ my sister ora ri nindathire ngicenjia ritwa riakwa riu tondu rikumira nginĩ manjue maina na rĩngĩ nĩ matukanagĩrwo maigua Shama rĩu ndetagwo Maina rĩu ngĩmenya njĩtwo Maina nĩgetha rĩrĩ ndikanacario na ona tondu ndĩracario ĩ nĩ mũndũ ũtegũcoka kũndeithia no kũgieka na hĩndĩ ĩno gũkorwo mũthuri nĩ wambĩtie kwaria ĩhĩ ndahagia tu na moko no nĩ ndĩrageria kwaria ciugo ikarema kuma no ti mũndũ wamenyaga karũgano gwakwa meciragia nĩ bubu no ndiacerĩtwo ndĩ bubu na nĩ kwĩrora ndĩroragĩra nyama na matumbĩ ikĩrĩo no mũthĩ ngũkĩgoca ngai nĩ ndĩaga kwaca matumbĩ ma ngũkũ ici hiku nĩ nyendete mũno rĩu rĩ nida shokire de ko ngithie haria na ikuru ngikora munisha andu ahujagia he mutumia wakoretwa postwo engoshura primary school etagwo Margaret wa Mushai umuthi ni assistant pastor to bishop Makarioki mutumio cio ni anyonete de shukuru na akoririria kuria ndathire ndiri anyonire akinjeta aje akojuria ndorire shukuru neke ndatige shukuru neke no kurira ndathirie kurira na ngai akimwariria undu itoi ndacoka kũmenya onake papa wao rĩ no gũteithio ateithĩtio koguo rĩ akĩigua kuithio mũrigo na akĩnyandĩkĩra tũmarũa akĩnjĩra thiĩ kwĩ mwarimũ ũcio twamwĩtaga Kamau twamwĩtaga Bongo hĩndĩ ĩyo nĩwe wagũthomithia hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ andehe tũmarũa ndware kwĩ mwarimũ ũcio wĩtagwo Bongo Mr. Kamau na ekũrĩ Amerika Kamau ngĩthiĩ gwake ona marũa macio akĩnjĩra nderwo njikare kuo nginya ngoka kũgĩrwo no anyita ngithie riu mwarimu ucio akinjaririria ngicoka cukuru by then kwari mwarimu wetagwo Mr. Kahi
mm-hmm. and the teacher. Na ni moye demu uge. Na gigevye ge kakegeraniyo. Edo ni umire ole idhine? Ne jumire ole idhine. Na vye, ne daro ugire class 7. Actually 6 dia thomire na 7. Gevye nyigirete 80 gege thoma. Yeah. Na wetekia kanolega ni nye dare the best student. Zini ya wa bahati zoni. Wow. No, I remember that I scored 60 marks mm-hmm. out of the possible 72 marks. You see? Get one more kabarak. This time, Motumio, you are Joyari. Negua Avaga Kohika. I kill the Motu Yutago Moshai. Now, Arimu Amueri, Makaharo Kone Goma. Diko Watamari to a mouth. No, Makajakumuera, or I come one aga called home, maybe. I do a gamakuga or a mother, maybe I got to come to Yuaku. You know, people are silly. Mm. Sometimes they can become silly. Yeah. Na daku ya goro. Geto shige kinyira muthuri wake. No na. Wa. Todo ni are na wedo munene muno. Hedi ona diraria. Ne mafafo wa ole ari dagitari General Hospital. Ugetweka doro thibitari. Doro ne kemugabo wakwa. Nona. No no iguaga. Ne njiguaga no riu ndathi kororwo ri. Na ndanogaga muno kwaria. Gatagatini gaka uri. Ni ndaiguire ngithoma ifukuria ndugata ngaitagwo T. Osborne. How to receive a miracle. Na ndiririe muno kuhunjia. Hindi yo ni ndahonokete ngatonya kanda wa Crisco kuria kabatini. Riu gatagatini kau hindi yo ndatweka Negui kana mutumi yoshiole, muthuri wake the fiancé ire, akirehe question mark. Riu nona ndiri ningirwa wikara. Mami nake ni athi gwacibu, neuga ni mutunya mwana. Mutumi yoshi ogire atiriri. Okoro ni ukwenda gucokerie murage ri, murage ndi, ndehera wanjiru. Aga kumurehe, riu nuo menya ni tuikare nake. Tuikaraga handu etagwo kwa muthi. Gekigera hita hiti tutodo itaneka kigera niyo niguwa tuwekile niye weko hiki. Kwa wanto rukule destiny killer, nukule destiny helpers. They are there. Wow. Na gayarotha di mabotumi yoshio mono. Amen. Mono mono na jira nene. Amen. Dari mushara wekuli yoli, no ni ajo hile. Na gegonect na dome kode hibia. Leu gege ikio kanita inuwa Crisco. Leu pastor wa ole, lele igu irede na vina wago ikarale. Aki waka ikare wake. Leu kahora kwa niwe geografi ya na ikudule. Daumaga kundu gwitagwo gacuka kabatini nyathona kilomita ta 10 ngathie cukuru maguru gacura primary netaku mahaha guthie rwaka maguru ndigo gutumemerekageria hey a distant na ne dake hetokire riu cukuru fisie kiaga riu nacio ngoma ingi marwa makwa makiendio makinengerwo mwana ongi Diu ni dadi ge kora leto la kona de kaje tu. Lucky enough, ne de tiro Jomo Kenyatta High School. Eko matenga hoti la koiya. No, diro kujio no haria wetu Jomo Kenyatta na moi. Moikabarak. Moikabarak ni odabe tangu itu. Okay. Diu ge kiyaga kila mwa. Before jeka kigara niyoli. Gaini ya higoli la moga bawako. Wow. De toro ge hoya na mwali mo mweta kwa madoni. Aiguan ne dadi ya kihonoka. Wow. Niege ya jia kwalia. No ya umile megabo tamogo wa ja. Gari ya takairetu, gari ya tomegabo. Uwe duwele ma gendi zika na hedo normali zika na history yo. Na edo high school? De primary. Oh, de primary? Primary. Na daji ya uvi ginya age huja ya secondary todo geni ya joka ya mogabo. Atiriri, nire we kwalire walie otuku? Kwalie otuku. Yetuko. Kero kono kapi uweka practice ule kaalewe? Gari ya vio na ge jia kuhuja kwa sada huja ya na gebogo. Na motito ugitonya motito rukwa nerera na kuhunjia uhoro wa mugambo ni kiama kinene muno aria marakui bi fufui yes matiko bakura riu tiga takura ni gwitikia ngai makenia amen Mr. Dego akihonoka mwalimu ucio na ndamugaithia tago wa mutherero na ngiagitikia Jesu na buturira wakwa riu wakire wa kiama school fees niye gitanda kiaba ko komera mashukada komera form 1 na tari ni deki na gogo gaba kwirora kana ni ndenenie
No, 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 God must be crazy. No, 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 but I thank God no, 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 Nanie ne jamaneti na mora ikotu kwa kaje na redagweta. Kogo dare no shaboshio wako hujiri ya ginya imodo share na derusi ya form 4 de form 1. Na gethoko ya kwa matigi yake hotire. Tondo nio na ngiari ya gutire weta kwekatia. Kwega guthikereria. I was so polished. Kendo ta kendo ge gwetwo composition ya kwa ya kwa gwe best. Nikuri ya gaya heire gethoko ni diwe. Tona dia thomi thirio dikuga ni mwalimu wa thomi thirio tondu na ramatu thomithagia mwena tiko macambia makiri ari u eh oka kirathi uguo we muri uguo for no tiene dare kurta ke ithogukina ke yekin eh all in all kuria da hetukagirwa na tashukuru teyo ni destiny yako yathi ya guthira. But I thank God today no edo kifeki history ka hora sure maudu macio hetukeire negetha mudu urahetukira handu akaigua ate hau no ume riu dake ajia hau ri ne darikia ne davide by God grace girekia for four geto Jomo Kenyatta of agriculture geke agriculture tonio dekaga na yari o struggle Uthoma, kuma, na thoma gira deko mayante. Rugi hotaka wajia gweza nigi adu wage, very distant related. Na, to cut the story short, nedasho kire geke shiji ya kuhikania. No, tanaba kuhikania hii. Maodo mareku wa semani na muwe muanake. Wapere, nye tiga kuhonoka. Nwe dhina nyuhuraga modu shock. Rugi wapere ginya kwa gana digi ya ganile. Tondu ndaikaraga ndithaini cia moko mandu. Ndona ndingionirwo na mwiretu. Ti tondu ndiendaga gwika maundu macio mekagwo ni anake. Ni ihera ni thina uria ndinaguo. Na ona thina ni utumaga mundu acererwo ni kimera giake gia kuhikania. No cererwo ni maundu maingi. Wage gwika ndwi thina utumaga mundu age gwiciria. Ni ciragia ukoragwo hana vuvu. Na depression icio. Riu ni ndakinyire ha kuhikania. Na kiguwa fiyo nedera kuhikania. Itana jego kehujia. Uwe na nigeno wa soka. Adore atuwa lidogo nao nige makimena. Nedeka uru, neko wa muiretu wakadida wa bethiero. Na diri apolo jidazo ma krisko. Na kikani yo zedwe, nima contributile muno gozo omidia by the way. No ni uru wata hivya mwodo nige gotoro omofu wataga. Mere omofu wataga. Ona. Tasa hii monito odo wa didi ya gerua. Oka kajira nonye ne kuona hatu hau kakimuonia. Ya kere hatu hau ya gatatu. Nuhumbuzi ya gigora kwa jire hatu hau eche nondi muonie. Ona, wati tovuru ni yako thonizi ya gari yako taidiri. Nigi afu atake. Ona, na nedele da kuwela ahujia ya meka mixed and match. Kano kinyo hiki ya bonunga na nige dhoke niye buhujia waku. It is very wrong. Very wrong. Mata. Ukuwa zaire. Kahura niye ni niye tina dhira. Tondo lele. Ono la tena hako hiki ya kwa sani mokoro kogira. Mbuhujia wetaka hiki ya mwoto mokoro kogira. Atene tondo wa dhino lea hito keire. Mokoro vio. Vio. Nweko mwoto baki patale maithero. Baki tali ulimbo. Na medugu we mwani odo wali muna kwe hoka huji yao. Mane kora me yodo inecho. Na durahiki, urahiki ya mwodo mkoro. Wali kari ya nyokowa. Tenega lago teidi. Dena wako wali usio. Joli luo yo. Dimio niye. Dimio niye. Ramadi kwa ine dimio ni matiyo kawe. Dimio ni tika na lai. Joli, mwasa mwana ira kafa hako ira. Ya acha. Acha. Tari ya jirofu. Ne tena dake nuhile. De nyoba kaura de kiara kita kumu solo solo wake di no of course na kiko mo bia jere hado ha di gete kira okay utita de ko kaura yes de uke ikare ni gwa de na todo kanita no warega
no kanda do narega one thing una jiamenya ndira hikania niki ndu na besha tiri eh kwa sa dai kara kwene no ne dai gwane ndira kuhika kuhikania eh jiamenya ga I didn't have an idea kuhikania niki no ne dora ro ye gona dina dina to dai kura kanitha ri wa ihuraga iritu eh ti kuhonoka eh dai na ki undu ki ukihana ke magneti gya ko magucia eh na make ho yarona ni mara ho ya marenda ni Dori no ile kore wakadita kwende eh oyo oyo twa semanetie nake thite kuhoera arwaru makahona oh katundu riu mahona ri akiona nake ni ahwete mundu ri hoyagira arwaru maho tondu we ni dagitari oh diamenyete ri ari shoki mhm no yake no ana mundu ari ri mundu ari ni we wenda thi muhikie mundu ari andu arite kuo na de kafisha da shuleti haha are na agenda Nili ya dahi ya kapisha kaka uyo uli Nanuwe jina wa shia nasi ya kumu hili Akirakara Uko kodathia la lagi tunga nangana tuma hudu fane fane Nonga ya kabi ya bere ya kwa Nili ho hiki wale hali tutodo hili Yone daji ya kuru tawira Wakiri ya ringna fwading Na Dari mwalimu by the way Haya ok Dado mide gia Nehe tumoru tukira hati ya gia gara raga Nili mwalimu hili Kwa ukule kule na aruto kumara kule rale Of course Of course, nadhomidhiye. Nidhomidhiye Kisumu Girls. Nadhomidhiye Gidhogo na Literature. Wow. Dasho kada umakune dhabi ile Reu Kenya Institute Gidhomidhiye Clearing na Forwarding. Na... Reu lele ya dhabi haka neko hikani yale. Kanidhane ya rehedhi. Ya rehedhi na. Piyo dhina mune ne. Todo hedhiyo kwasa dashu utete iguro ne data uraga. Dari frontline, dari evangelist. Okay. Muhiyo muno kwanja. Mhm. Na to evangelist nginya kwanja kanitha. Mhm. Tie mweti thatu. For 15 years yo tugatete kundu ni miaka mingi muno we. Muno. Ko ni renda kuriciprocate we gocio manyo ni rie ri. Ono koro no wapendwa make hothaga ngona gya gukuri huro cukuru ri. Nwe ni ndathiaga okoro ni kiria. Dari the marginalized. Dari andu moka na savasi na kiria ni ndionaga wa kunjerera ka de hedi shukuru. That was another story. That's another story for another day. De shukuru no goti wa kunjerera. To do kire hagiro ne kanitha through offertory. Offer na mudu wa wedi mwega. Riu ni ko kwa kinya ni midterm ri ndathi ya kwene. Ndacaragia mudu ngathi kwao. Ngaiguirwo tha kunwa nyita. Riu rengi no riu go horwa visiting goti akiri. Na ni ndato for it. Na Le wodoria fani ni ati uhiki wakwa no ahana tote taitegweka hedura hariria uhiki wa neti eni eni nie ndakere mudurume utari shuguri ingi ugu ndiari no rugari ucio wa mwiri na ndiraruta wira ucio nie ndetetwo ni ngai gwetwo na ingiathomeire father tigana kiria ni mweke ndagire ingiathomeire o father no ndirigirekaga Wanita. No, ni nyona aige thomeire ufathani undu wa thina. Tiretana. Tiretana dari dari. Tondu na thina no utume wage guciara, thina no utume ona wage kuria muiritu. Thina ukarigagwo ra muri umuheki. Muko undu mundu ona dari mbuthi. Mundu bena mistari. Dari dari mistari. Mundu me wina thina na wikara kwene. Nduri. Nona ri. No somehow by God grace ni ndahithirwo ni ngai ni undu wa thina ucio ndakire naguo na koguo ngigikinya handu riu ni gugibanga uria ngukihikania ndari ona ugi ndahetwo ni ngai tondu ndamenwo kuu ndathire kanitha ungi oh na ngienjia kanitha gwitagwo grand tidings kuria Githumo within a short time about 3 or so months kanitha ukiihura andu makiria ma 600 haria kawosh kodere Wanita, ndio riu my fiance na kenya hana ta gukua ngoro. Tondu riu mwaka mugima ni twaikara ni twero tutikwaria. Tikwaria uhoro wa uhiki. I remember ni da travelete kuma Mombatha. Ngoka tuone mutungatiri. Nenda twarĩrĩria uhoro wa uhiki. Augire roho wa mekata. Roho wa mekata. Amekata. Uginya turanage kari kuihia turehia. But all said and done, ngai ni andũmĩire andũ a gũsupport. Wow. No hiki wakwa dia kile pre-wedding. He mutumia ngai atunyitithia ni nake wetagwo Pat Botright. Na tukianjia mucii wa orphanage uri ona muthi ni uturaga. Pat Botright. Pat Botright wa kuma Britain. Ni tukianjia mucii kuria wetagwo Covenant Family Unit. Kuhetokera mutumia ucio tugiko hiki. Ako kodaris. Na Kuwe githumo no ikarite. Wega. Maigua ginya guthomithia na kuhunjia. Riu twageko hiki undu ria wari fane hani muni gutire guthie.
tondu ginya mbeca gutire mona riu andu aria moko hiki waku no andu aria methi kogo na ihe wathi kororo gakoraga ati hana hati tari it was a challenge neini ona thuti ne ndirikana yare ya kuheo kuracia ne ndahoire ngai hetukire gatagate ka ona matikanyone ndari na ngiri ithathatũ riu riria twatwarire ngĩgĩcio ithathatũ rĩ na no ndĩrega mũtumia wakwa na ũmenye na ũcio bĩa rĩu mbeca icio nĩ twacokeirio kwoguo tũtianeanire nĩ tũrabanga ũhiki anyita logistically nĩ wonaniĩ ndĩ gĩthumo na kamũtumia kwega tondũ na nĩ ahetwo wĩra gũkũ gwĩtagwo Rwera Auckland arĩ ndagĩtarĩ kuo rĩu tweka ũhiki rĩ twoire briefcase andũ aguthiĩ honeymoon nĩ twathire gwake niĩ ndathire kwa mũtumia ũrĩa ndahikia nĩ mahetwo nyũmba nĩ kambuni rĩu tũkĩhingĩra kuo wiki ta ithatũ ũguo no hatiokaga wega ta mũndũrũme ũhikĩtie mũtumia ũgacoka gũthiĩ gũikara nyũmba yake but I thank God na ngai ndagire gũtũrathima tondũ nĩ ndaumaga Rwera na by the way he mwanake ngai andeithirie nĩ mũnjaruo Rwera nĩ kũ? Rwera no Auckland Ruiru ĩĩ nĩ Sokfina ĩtanacenjio hau he kĩmwanake kũu ngai andeithirie ngĩkĩhoera na ngĩtuĩka ithe gĩtagwo Zabron na gaikaraga Homa Bay na nĩ gĩtũthikagĩrĩria mũno nĩ gĩtwĩroragĩra Zabron rĩ ithetagwo Meja arĩ manager kũu rĩu rĩ twĩ kũu nĩ ndagũrire mũithikiri honeymoon kwene ĩĩ kwene kanyũmba kau nĩ ndirikanaga atĩa kanyũmba ge kũrĩa karĩ nĩ kũragũrĩa mũithikiri na andũ arĩa othe arĩa mokĩte ũhiki rĩ staff yakwa ũrĩa ĩkarutaga rĩ no mamenyaga rĩu ũndũ erĩ kamũndũ we kamũndũ kahana ĩmwe figure one rĩu ũrĩa mũtumia ngĩrangia mũtumia akwa nĩ erĩtwo thimwo nyonekana ka ndĩ naguo rĩu nĩ thina kũgũthwo nĩ rĩera ĩĩ nĩ mũndũ ũrahĩtũkĩra handũ ũkona igũrũ nĩ ituo ũkona tarĩ ngai warehe iturĩa wega no nĩ nderi irona no ũgwe lifestyle ta ĩyo rĩu nĩ ndaiguire nĩ ngũtiga wĩra nĩ getha rĩu tũgĩikanie na mũtumia na ngĩkĩgũra mũithikiri ndagũrire haha ngara mũithikiri ũcio ngĩtwara mũciĩ nĩguo ndaumagara naguo twathiĩ kũhunjia twathiaga kũhunjia Bob Harris kũrĩa Thĩka kuma mũithikiri rĩ ngai akĩanjia kũndathima ngĩgũra kĩrendio gĩtagwo Lasonic nĩkĩo ndainaga nakĩo ngahunjia nakĩo mathoko kĩrendio kĩnene wee kĩarĩ na speaker igĩrĩ detachable rwĩmbo rwa mbere andũ arĩa moĩ ndainaga maitho makwa ma kĩroho marona kũraya he nyĩmbo ũngĩina nyĩmbo iria ũraina maitho maroya kũraya tondũ wenda gũikara gũkũ thĩna ũrĩa wĩkũ ta rĩu ũngĩũria bishop gĩtonga nĩ ndamũgeithia mũno nĩ atwĩroragĩra angĩrwo ahunjie angiuga jesu acoke narua tondũ rĩu maũndũ marĩa mekuo ndangĩenda nĩ rĩu no nĩ ũngĩnjĩra ndingiuga jesu acoke ngwenda kwamba gũikaranga na ndere ciana but kuma mũithikiri rĩ ngĩgũra bikibiki KXF harĩa kwa maiko nĩ ũ ndorũra nayo matũra kwa matũra kuma bikibiki-inĩ nĩ ũcio ngĩgũra kamini mini Austin kumagaria injiri nako karĩ ya magũrũ ma mbere anyita na hĩndĩ ĩyo tondũ ndagũraga ngari kĩu KCH do you want a driving school di gothi ni ni ku tara kuma utini nena nena ni mother of invention ni ugunduraga maundu o ana nduthi guthi mundu afundithiri ni ndatwara nduthi ta mundu wi na nginya ngari iyo riu tumbeca twa tuna twa ukigura ngari tuguthii gwika driving atiri no ciwona cio gekira riu ngia nyonire bara ngeciria ndĩndereba no ndirĩ nginya marua ngĩikara ũguo ngĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ ũguo ngai akĩndathimaga from stage to stage ngĩgĩa bondi yatherũkaga wakuaga kahũyũ gũthiĩ ũguo ngai agĩtũrathima ngĩgĩa andũ aingĩ mamenyera rĩrĩ rĩrĩa ndagĩa na KNU Volkswagen ngari yahanaga tarĩ gũthiĩ ĩrathiĩ no nĩ gũkeroka ndamĩandĩkĩte na haha anointed na nĩ ndamenyire andũ aingĩ arĩa mandĩkaga ngari marĩtwa rĩ tiguo mami mama manicaga nĩ kwĩihũria na no wega ngari ĩyo nĩ ndahunjia nayo na by the way nĩ kũheo ndahetwo ndaheirwo Mombatha nĩ kamũthũngũ free free ngĩhunjia nayo of course the country it became almost a trade name taruo na CEO witũ Bishop Jeremia amenyire ndĩ na ngari ĩyo ndathiaga stage ngarũgamia makanika
Rĩu hĩndĩ ĩyo karũgano kau rĩ, no rĩu njikaraga gwa gũkombora nĩ kũhaco kĩ ũguo. Ngai no mwega tondũ Ngai nĩ akĩte akĩndathimaga. Ndambo tige atarĩ na kũrathima. Wacomokire atĩa kũrĩa Auckland? Auckland rĩ, nĩ kũbutwo twabutwo wĩra. Mwathani. Nginyake. Nginyake. Twabutwo wĩra tondũ nĩ njũrũraga na nduthi. Kũu na ndirĩ manager. No ndĩra. Nĩ aba draw. Na rĩu indo iria twagũrĩte rĩ, tũtingĩahotire gũthiĩ gũkombora nyũmba. Yarĩ haritũ mũno. Tũkĩoya indo icio tũgĩthiĩ gwitũ Ngacura. Ruo kwa mami. Kũu nakuo nĩ kĩahiũhia ngwatĩro tondũ twathiĩ twaka nyũmba. Indo ci hau nja. Nyũmba ya mabati. Twaka nyũmba we na twaikara. No rĩu life ningĩ ĩkĩritũha tondũ rĩu nĩ kwagĩire inegene na mbara. Gũtaikararĩtie na mũciari gũtirĩ hĩndĩ mũngĩiguana. Na nĩ twathamire tũgĩtiga nyũmba ĩrĩkũ. Ũtatiga ndakora. Tũgĩthiĩ twĩkombora mawanga. Nyũmba yarĩ double room. Kumania na hau rĩ, he maũndũ mathiĩte ũguo Ngai akĩbangaga. Na Ngai agĩtũrathima na Ngai akĩnjĩra nĩ ekũhe itũra rĩa Thĩka. Rĩu twoka Thĩka, Ngai agĩtũ establish, tũtiagĩte tũmĩgũnda. Ndĩra ndirondi, na tigwĩtĩa. Njikaraga gwakwa ta Ngai, gwakwa nĩ kũrĩ ngĩti. Mwena cikuwe sana. Honera! Nĩratengera mũno, tondũ wa rĩrĩ. Nĩ wĩikarĩte Rũirũ. Rũirũ nĩ njikarĩte. Na icio no nĩ njũĩ. Horera. Ewa gitambaya. Icio ra mururi ndoi. Na ru eto ndwari. No no wega tondu kirathimo ka ngitu mothuthe ne kiha. No na geroka gayera kurathima gradually. Yes. A step after step. Oh yes. Ikinya go ikinya. No go nigo ndu athi kuici marariganu. Andu menda gutengerani na riri. Kendathima go ni ngiweta. Haneta pasta shamba. Rĩu Rũirũ rĩ, Rũirũ andirikania nyũmba ĩrĩa twakomborete rĩ. Ũrĩa nĩ ũgũtwĩra ũhoro wayo, no nĩ wona twacokereria, rĩrĩa twamba tũikĩria, rĩrĩa tũkorwo tũkĩgĩkĩra karĩa gatatũ ĩ. Tũmenye atĩrĩrĩ, ona nyama ĩ, warĩ atĩa, na wagĩrĩire kũ, ĩ tondũ ũrĩ tiguo o wakĩrĩ. Na niĩ ndakuona Pastor Shama, Ngai ona mwĩhoko ngamenya atĩrĩrĩ, ndĩrĩ o njĩra. Ngatho cia manyamũ mũno komode nĩ gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ na gũtwĩrorera na twakĩhoka tũrakũrathima tũrĩ na mũra ngoro yaku. Koguo ũtaramba gwĩciria gĩko kĩrĩa ũngĩka nĩgetha ũkorwo ũkĩnina ĩ. Menya atĩrĩrĩ, kau nĩ ka ũcio ĩyo nĩ mĩhũmũ ya ngoma. Na mĩhũmũ ya Ngai ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, arĩ na bata nawe. Na nĩkĩo akwarahũrire mũthenya wa ũmũthĩ, atindanie nawe, atukithie nawe na akũhe mwĩhoko wa mũthenya wa rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩ haha gũkũhe mwĩhoko tondũ korwo Ngai endire ũthire ĩ, ndũngĩarahũkire ona ndũngĩtindĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ yũrie nĩ igana mahurũkĩte. Thaa ici ĩ, ti ũrĩa twaigua atĩ mathiko tũkanĩrwo kĩmenyithia kĩa mathiko. Thaa ici ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩrĩ mwetũ-inĩ maitũ. Atĩ ithaa rĩkĩhanda ũguo, bulletin ya mbere gũkuire andũ maigana ũna. Ndũcokerie Ngai ngatho na ũtige kũmũtetia. Tokorwo nĩ homa ĩragũthumbũra, tokorwo nĩ kũhingĩrwo nyũmba, tokorwo nĩ gũkoma nja, tokorwo nĩ gĩa kũrĩa ũtarĩ. Kwaga gĩa kũrĩa gũtiagirie mũthenya wa ũmũthĩ, Pastor Shama arĩe nyama mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ĩ hihi wee wĩhokete ũ? Kota ngĩhoka Ngai ũtigane na thĩna. Njĩtagwo Fred Kahũra, no njarĩ thĩinĩ wa rũrenda rwakwa, no Fred Kahũra, thĩinĩ wa Instagram, no Fred Kahũra. Ndũmĩrĩ yaku nĩ rĩkithia rĩaku, tũramĩamũkĩra thĩinĩ wa 0721-890311, ona thĩinĩ wa Iko Television. Ndũkae kũnyenganyerwo mĩtambo, twacoke thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia. Ona yoraiga igũrũ nĩ rĩkirĩte, ona yoraiga kaĩ Ngai aikarire mũno. Menya atĩ Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku, nĩ aiguĩte maithori maku. Kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ gũthiĩ na mbere kũmweterera oro hamwe na kũmwĩhoka. Na haha nĩho ngũragia atĩrĩrĩ, ĩ hihi wee wĩhokete ũ? No wĩhoke mũciari waku atĩre, no wĩhoke mũndũ wendete mũno atĩre, no arĩa othe mehokaga Ngai gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩ atĩra. Kuona kaĩ Ngai aikarire mũno, no nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa oka no nginya kũrĩtuĩka wa kũmenyekana, thũ ciaku no nginya cituĩka cia kũmenyithio, tondũ arĩa
kwotaga makauga nduri nio maugaga tire ni ma mundu ucio ni murathime ara maugaga pasta chama no to mwandikire wira wa kurithia ucio noguo angeitheria no to mwandikire wira wa gutinda na uko mahutina gutinda na ngombe ucio noguo angeitheria ucio no maugaga tire ma muna theni wa ceni eco tv na tire ma dugateo ya ngai ni ndathime ni kyo ri ha ni getha kuria tire kirathimo kia ngai riri gia hura huti gwaku gutire hende kiumago thutha ni kia na riria ngai akurathima ndoka gutinda aikunina ati ni akurathime ne twa tire ati ndire mundu wa thi agucera taru ningi gucera wi na ngaragwe utarajuga ni mareke ngwe patashama tiga dakwe hire mutu no me ni ongerarire no ndiramenya tire ati ni ngai unyamurithiti thika kurore koguo ai kafai irora ria ngai tondu ria ngai wona oka gukurora akugiragia maithori maki ha kuhe maithori magikeno gukwa ti dosiaku siuka uko masaji nuri ngai okeni ndiro akeni ni ngai ago theka yukariraga ati ni ro wakena thiasika ya gucoka Soka zao ikate sokia thea mudo wa ngai tikwada nigothekio ni ngai ndugaikare hau uthekio ni ngai ukona kaka kuona nduma ina ndia mena wa tuhuteria maundu maria methini wa bururi witu maria uria mathi kana thini wa thini ma uria thina mbere kugariura itumenye uria ngai arauga no taraba ukinya hau ni taraba kuigwa wira wake ni amu wira ni hindi ria ngai arike kugeria mudo weroini agacoka akamwe hethini wa ceni eco tv tukaigwa atiri ati tiga ni ngai na ni kora thia kuburagira tiga ni ngai ikara ho mitabo ini tondo tiga nika ngai yes eh it's about him yeah dero iro ri kauna karogano very interesting yes, ka kombareta yes. Nyumba baful ne ko fangara ini ne nyumba ici yuruk familia kinya go difata munene ne raini urafanga na ne area wa itabe na nyumba twari ha 150 ona ne iba ni amenya tugithie toro ona ni maisha mathoni na ngai ndagitha gutaruta kuu no itanakinya riu kuria ngai andu arite ri atigwete yari ni kuria andu uturuini wakwa ndina ngatho nyingi muno Bishop Achora wakanda wa Great Tidings tondu ria ndamukaire ngimwira nie ndirenda gwika uhiki na ndanjiriria kanitha ni anyitithanirie na ndanjui wow nona ni kuri andu ngai atumaga ona ahunjia no mage ko understand kira githini waku urahitukira maundu ni tondu ngai nenda wakuthira wow na aria mahonire ta meko ngigisha ona ndi makuwete ni ndamarekeire today I'm what I am ni tondu wakuhitukira to thavu iria njuga igera yo mwakini na juge o mudu o mudu maisha make megukoine kwa ngai amen gutiri mundu wina destiny ya mundu na ona shoshuo na mami na andu aria ndaroraga ngona tario mangindeithia gutiri kindu kirukahura ta mundu uria ukwendete gwituika ni urakuheana kwa rogi ni uraku sacrifice niwe urakuhingira mirango ndukana teithike ni kwaritio merio meingi muno miario miri twitangenda gutindangira toru ne ndagimarire miritu muno ndige ateithika and all those ehana yogo no ngai ni andeithetie kumi overcome in a very very big way amen na nikio muthi hoyagira andu matweke delivered andu meherere thina na nikio koro wathikiriria message da ngai ahete ni kuruta andu kwicio ho cia thina tondu kindu kia mbere satani amenyaga watonya thina ni ni control ndu control mundu we hotete sure riwo muthi ni koro de murathime ki muhuko ki meshiria ki mwire na nikio ngai akiretwe tugata munene na ngoro nene thini wa ngoro yakwa wow na ni hotete gukinyira andu aingi muno Kenya tikondo kuigita kinyangetie maguru kuhunjia na nja ya bururi amen ni njigiraga rwe gengathie kuhunjia riu mundu wathia maguru ta ngombe cia guthinjwo akigia na passport na tigiti wa guthi no inza ikuhedie rika guthi kondu getigire tondu andu ara marathie tigiti yari ni horu no ngai no mwega tondu ni agituiketie mbere na gaturathima family yakwa ningenaga ni kuhe family njega na tareke urorera ruiru kata ruiru ndekanirie nakuo ruiru made kwa marauga ariganiro ni maundu maria mahitukite ruiru kwa tumathina tumathina we tumathina ini mundu akehunjia thoko ri ona gute muguruki piu ukahunjia thoko ukahunjia thoko gwa thoko na andu matiraku understand kiria we nakio no ngai ndagire kunduta hau ugathii ugacemathia na andu akanjo magagwika matharau no hari undu umwe kwenda kuga riria ngai anyamurire na akenjitiriria maguta tutiri twahengecana na kanjo no mutumia umwe nenda abutithirie wira nderire ithe witu ucio ndakaruta wira na akeinuka riu niĩ o kundu kuingi ndanathiĩ ngai anandirĩra icio thigari igoka iga support
na thigari nyingi ona ciana tumwe cioke cinyite mutumia morani yeki ekungiria hujie na ndina ndomereri ngikimwira riwe ni kuinuka kuinuka na nainukire waharu iru kuinuka no he hede dare na riri hede dare na marakara ukarakara marakara me hota ma Simeon uri arakaraga gatinangia mitingo ya ithe ya ngombe ni kurakara ni undu wa wira wa Ngai ona kwi gathuri gathire ndigete gathuri gathire gakinuma na kejita ngui ndio ndina Volkswagen no gatira menya demo hage maguta hari arukuma ni wira gathuri kau ndaugire ni geguthina na gagithina o hau adu arukuma no maririkana rugano ru no mwage ukake heigana ri mwe ngiuga no atonga kuma mu ero rigire tagwo kuria why hide ngithia handu hegu tuongara riga nake gatha muthuri ungi nake agiuka kinuma kiuga we tia uka gutuhenia ni wina thina ukoragwo kimenyithia gya thina wacoka ukari uhoro wa Ngai uria kurathimana riri anjiri yo ngiuga wiro cio ni ndahinga ware wakira ku ni ndahikire muthi hatiende giokira ku muthuri ucio ni athiria gitinio kuguru mukake muthaithathi uherere cama haria galariga no atano kani okiria kiuga muhujia udekere ucio ni angi akuire tiga ndamurekeire akiuga heo kilo igere cia nyama twarire nyoko riu kaiye tu gakwa kahoyaga ndadi tukienda kuhubiri oba utukanwe tu pate nyama ndu kinya cia cia nja kwani cia jitie kumenya ni lifestyle ni wanyita ona kwe hede ngi twakinyete level ya kurarira mukaga irio no ni twetiketie Ngai nie kumaga rogo ndacokaga na irio wow gwakwa riu kuma hede ya twamenya ndia nange gutie kwararirwo wow kuma hede ya momenya ndira yo acure cia nasi yakwa na tigwete ithomeire macukuru mega tarugo nari akurume St Paul University wow to mone kore ki arare ki amathabu my daughter nashwa ge now they in good school very good school to ile tutuire to mahatha to thomagira tigo ni primary and I'm happy about that ko gure ni nyambete ko hujia Jerusalem ko gu na getikirika eno anyi to horozio ko gure horo yo tigwe tua na ti kurota ndirarotire ni ndihite thogora na ku overcome nginyorogi umuthi ni ndiaga nyama kahurona tu mahaha wenda ni gukugurira nyama turi ndiri araji na by the way kinya kuina ni nyinete ako ya tonde ni kifande kia wene nudu wa kafiu hii ee mwana wa mnyo ina hako yuwa mwana wa hito kia nyama hati tuwe la haja hoji ya kena hana tuki nyo tatuwa Isaiye mwiko minakenda mwge njigo na moja dhekire mwle ili ya kere ya mwle enda tikire ya keho hati tonya genyo baura gie nekege kuru geto nekere ya ke kira turenda todo kira to atunyirwo ni ndirari akira gyothe ndatunyetwo wow ke wirishio the guy ni arresto so guy ni aturathima na mundu wothe ungienda kunyitithania na maguta maya ni raithi muno ni ndi kuhea na thimo na manengere thimo akira kunyitithania hau ti ugo ni thogora twirihagwo na ngwire atiriri maundu maya mothe ti ati ni guturia ndaturirie maru Ngai akinjehereria ni wega kutiaga ndugata cia Ngai to ni kuri andu mokaga uturo-ini waku he gitumi amwe matumagwo makuhe irio amwe matumagwo makunyitithanie na ndaraca bridge anointing ona angi makuherithie na angi makuherithie destiny killers na ni kuri matumagwo makuhe godly counsel ta Jethro akira mutha na yawiro ni ugukua riu ni ni ndakinyire handu ndi ndikarathe na kabura na ka green na noko ndari nako ngithie mucemanio wetagwo move on wa Crisco ndiamwire kuona manyi ndaigua ni ndaremwo ni gwika uhingi no ndathiirie gucoka kuo na many people don't understand ndaumire niki no ni rejection ndahitukiire rejection my brother gutie kindu kiuru taume kanitha wauma kanitha na tikwehia wehia ni uhiki weka na weka kanitha ungi it is very wrong kanitha kuoyaga ati kanitha iyo noyo ugaikaraga watonya handu ukonaga andu acio no ndeto ciaku mararia they just talking about mundu ni aiguaga uru no kaigua you are not comfortable na corona ndiarĩ mũkũrũki roho-inĩ no ku backslide ngia backslide so we have lost so many people ni tondu wa kuma mishandle na o mundu arĩ na grace ĩrĩa Ngai amũhete rĩu rĩrĩa ndaiguire mũhunjia ũmwe akĩhunjia ũhoro wa kuma gwĩ kĩrumi kĩa ndĩra mũndũ wa narogwo na ndeto ta icio nĩ ndamũbuatirie Uganda na ngithie kuongithikiriria ngireha thogora ti biacara ndathire gwika ngireha thogora ya guthikiriria 8 good days akiugo horo ucio ni aguthina guna mipia ngiandikithia ritwa riakwa ndiari na passport koguo akiuga mundu ta na passport ndi guthie ngiigua Ngai anjira ndute kindu ndarutire 50,000 mbeca cia ndurire muno na hindi iyo ndirahunjia na gukumbanita kanitha wa andu atandatu nyina wa maina Ngai aromurathima arĩ na gĩthĩi nĩ atũrugagĩra ngima na turungi andũ nĩ maumaga kũraihu na tũtiagire kũhunjia na
kuria ndanjirie gutuwa riu hendo wewe muhujia mwana ya ngima na turungi eni acika marake na guthia kundu maguru maguru na no urahujia na mahiga ukagura kaporarire no gure mahiga mako makuhujia mahiga manana ugekira kiredi wewe ni uranirira gugikira wali na kuhujia na guko krisoi tamiota suduliba na kuguo kundu bushine kura gutahujagio ngori uri maiga kira ndigituke kiamplify mara no ni nire kena swagi ho ri go chure tio kwa ndu marona we na mutwe no we ndi urani ria kumikira no anyita urake igua ndio kwanza to inaganye kwa sisi ya Julia ni juraba kuhura no anyita riu niko kigosha ngai ni tondu wori ajikite na kuri andu arithitie na ndire na ngiranje na mundu no ni ndathire ngithie maguruini ma ndungateo etagwo Dr. Leslie ngiigua ngoro yako ya mwenda ngithie ngirunda ngiri 50 ti besha lare nacio ngihana ta ndahinga account yako ngithie ngimwira ndina kiheo giki I have this seed kwenda kuhandwo tungata-ini waku muturire wakwa wacenjeirie hau andũririe ũguo akĩnjĩra brother your name has a covenant with death ndoĩ gĩkũyũ he was a black American akĩnjĩra atĩ rĩtwa rĩakwa rĩna kĩrĩkano na gĩkuũ niĩ ndĩnjĩtagwo Mũrage no ndiamenyaga gwĩtwo Mũrage rĩ nĩ kĩrĩkano gĩa gĩkuũ acoka akiuga mũciĩ witũ we stand accused kwĩna mathitanga kwĩna generation curses kwĩna ndaimono ciore vina maraya all that immorality lies no nĩ ũndũ wa maguta ma mũthĩnjĩri ngai icoki ciothe iria wohere irio ciande-inĩ ciaku nĩ ciehera niĩ ngĩigua ndaiga mũrigo thĩ na kuma hau history yakwa ĩgĩcenjia drastically ngĩanjia kũgĩa na kibari na connection na andũ favor rĩu niĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa favor ũhoro wa kũrĩa na kwĩhumba na kĩ ndimakagio na indo icio gũikara kũ anuona ikara gwaku ni ngwitirwo nginya ni mundu ngari njeru mundu akanjira ngari ino ndenda gukunengere muthi guikarirwo guo roho wa ngai akarega ngamicokia haya ngamwira ndikwenda pastor gunia murata witu very unfortunate akiuga ni kumihoera amiwe athire kumuna maguru ni wega gutorana na ngai no anyita ko gutihe ucio the ungino wamukire asa na mutumio ucio endaga tumuhoera kamuthungu mari nakoka katikombuke unwe niyo na ngari ĩno ĩgĩũka yokĩte nĩ ũndũ wogo rĩu niĩ ndarĩ na experience ũgo wĩkuo indo cio gũitirĩkagia wega kahunjĩ mũgeragĩrio maũndũ mahana maritũ okay rĩu mũndũ koguo mũndũ no nĩ mũgeragĩrio yani nĩ mũbataraga antena igũrũ mũno yani ũgũciarĩrio ũkĩrĩ mũndũ ũngĩũka gũkũhe kĩndũ gĩkũnine piũ nĩkĩo maandĩko marauga indo icio kũrindwo kũrega mũndũ aroka gũkũhaka nĩgetha ũrathi ũrĩa arenda raini ĩikũrũkio ũrĩa arenda rĩu nawe wa manipulate ũgĩkote wathirĩra hau na rĩtana na kĩheo gĩaku gĩathirĩra hau rĩu ngai endaga acemanie na mabatara maku na nĩ aharagĩrĩria andũ arĩa mena ũngai nĩgetha mũhũri na ũrĩa ũndungataga tondũ nĩ amba kuga kana ndĩ agũtungata nĩ ambaga kwĩra kaiga atĩrĩrĩ ndeheria kũmwenda ndeheria kwenda mũndũ ndĩarutĩra wĩra nĩgetha raini yume ĩrĩa ĩyo na rĩrĩ na wathĩkĩra ngai ũrĩa ekaga rĩ ti mbeca rĩ heaga mũhuko waku atĩ nĩgetha ũgũre tau nĩ twĩrĩga kũrathimwo na mũciĩ tũngĩagũrire makĩria ma mirioni ithathatũ tũtegũtara kĩeya I remember you coming na mũciĩ ũcio tũkĩnengerwo tũtiarĩ ona teni ndĩrarikana we are talking of maybe 1.5 years ago rĩu maũndũ happening ta icio nĩcio cionanagia ngai nĩ arahũra mũhũrie hamwe na koguo ti ũhoro mũndũ agĩkũrathima of course ũkahĩtũkĩra maũndũ ũkonaga nĩ ngai na ngai araruta wĩra you obey God koguo kũrĩ andũ aingĩ mũno matete indo tondũ matiraigua kuma igũrũ Matthew 33 mathayo thingu wakwa seek first the kingdom of God and other things shall be added it shall be added mũtũrĩre mwega gũikara wega ũtarĩ na stress maya maũndũ nĩ kuongererwo mekwo nĩ mbaciji kahũra ti wĩra ũrabatara kũruta na ndinera andũ matige wĩra but niĩ ngai nĩ anjarĩirie nake njĩra ndige wĩra ndĩhoka mũcara wa mũtumia wakwa na kare kamu sara kanini muno na no igwe kwanza twari hani muno nie na ati wana ndiraria nie ginya thoni yakwa matiturite mahete gitio tondu ndari thi na riu kaiya uka ku prove no muthi u ndi na ri twa jita gwa kwa ge twari te ithatha to no giro soke jita gwa ithwa chama kogo na tikunyara rwa nyara rwa tondu maguthuire makunyara tondu he na thina we naguo thina ni utumaga mundu anyararwo
ginyane kanitha ona andu makona ta wi muguruki eno anyita ee ona andu igira metagwo ni ngai magithie kuhunjia ni undu wa thina uria we naguo ngai atari aragutwara ndu uhitukirie wa ruine utari urakinya riu fourth ni Jordan ngai ajeriria go supply andu the mona we ndu na mutwe mwega tondu thina ni uhuraga mundu shock ona we ugakiragwo gudana kiro guo na ngari great ngoria ndirahunjia niki what am I getting tondu you know in short twariye meria iho utongoria wothe ngai ana hemo koini makwa muyige ndwarite huduma ine wow utonga muingi na ufuthi muingi ni ona ndie ndagora ngari ate ya kungua ni ya ministry wow ndie ndathie dukaini ogo ngagora speakers ya uka guthikiriria music ni cio tungata wow and I spend a lot of money no tungata ingiona microphone njega ya ngiriga na rimwe na ni njega I'll buy that tondu nie njitetwo kuhunjia life yakwa ni kuhunjia riu ni ona ngihe mugunda ndugeciria ati ngwaka nyumba cia gukombora no ndiwendie ngure track taune ndira hoka ngai na andu aria matuthikiria ngai angikuhunjia ndiretikia ngai ahe track ya kuhunjia because this is no more than ever tutuhunjia riu ngihe mugunda ndugeciria no njike undu ungi mugunda ucio no ndiucenjanie utuike rori na indo cia kuhunjia that is the calling wow. And it shall come to pass tondu nie nindute tukura no na kuma kuhunjia na maguru na mwithikiri piki ugatuika ritu ukauragirwo ni mbura people don't understand you ndinarutaga nguo waigathie ukona tari mutumba ndoka kwendia andu akuria gwitagwo Murang'a no maririkana mauruta macio eh riu ni nyoraga andu magithaka na injiri ngarigwo niki kikira magia tiwe ureta kuheo kanitha uhunjetio ni mundu niguo ureta kuhunjia iyo ti call you are just wherever ya socio waka na nwagirirwo ukire the boyo uhunjie ta mudu gwitwo Johanna wari yaga ngige arugaga ngige riwa icirondire cioka guguciari irio delicacy akaruga ni cio riyaga na wego guo oto dine ta fare na kamera kya mogo nukure andu nginya maracora kanitha ini especially be ojithi makauga ke to heri to thuru to tukuru ke to heri ndu ikiria athuri ya kanitha ni makurire muno hare ya mbere kutume no matu yithogora ro rehiru ne reka ngona ki kirogame surprise lo tika kanitha you know what kiria ge huthikite ku ndu ogwo hana guthi bible school ku hituka experience ya ngai resource ile hove huthikite ku twa shamori hana no yake kanitha munene muno no kando cho ndoke honokia mundu no nyita ku kafa ku ikupi mundu na gutaithia mundu taru ni ungi jo yatha undu areti book tu kana na guko mari one kanitha already eh no rugwe kanitha nyige muno twakite na ti urugwa ka kanitha we need to know our priorities twake ngoro cia andu tutaithie miturire andu kogu mundu wothe wana husiko toroine wakwa kundu uguo hana ni ndaigwa kunyiha na kwenda ngai na mundu wothe wana ndo kuhuthirwo ni ngai akarema I still forgive that person tori mwena rimwe ngai ni enda kweheria andu ndukanaga ni andu sure ukona ngai tondu riu koro ni mundu warumiririo nono na mutumio wanjo ire from primary tutia twaranire nake throughout athiago gwagacuka ni ngiagoka ngai akamweheria koguo riria mundu riria ngai arenda kuruta wira nawe ni akweheragiria andu na agaikiria andu amwe maikagiririo rumena makomene ti ngoma they will hate you nigetha ngai akuoe nigetha kiugo kihinge thiini wa thaburi 27 verse 10 korwa ciari aku ni magakomena nie ni ngakuoya riu nie ndarugamire na ngai ngai akinjira Psalms 24 thiino ni ya ngai gota kiria giothe gi thiino ni kianga riu uhoro wa mugunda kugaya kwanyu riu ona ingiendire kugaingia ngai reku you say that gutiare gwa kugaya riu ngai ni akindathimite na agakihe na agatuma tiri wa Kenya ujitikire na ona gwitikiruka ni andu it's amazing oiro wakwa ri oiro wakwa ni wa mbere ni unjakaga no kanyumiriria no kanjikira hinya apart from gwikira mundu uri ungi tondu Jesu ugire mamuhotire na wira wa tunua twao na thakame ya gatorome it's good to have a testimony na akahura ndingi kuhe wira wakwa uheanage o mundu agiriirwo arikie composition yake ni kuri introduction ni kuri report na conclusion na no ukorwo wi uratuthikiriria ri ndio hetokete introduction we body ni deke body rike tiga kuthethuka wona nguo ungitora material kwe fundi onengere fundi atumere aba gutinangia riu ungicoka hothe following day wata kona kare muguruki no mwire jokaria material yakwa
But wait until. Oh, no, come Mohidia. Any. Okay, Mohidia, I'm going to get your material out of that. But the process, that process is very important. Nigga, though, here, now, do canakinya handle with Zonore, do canakinya handle with Tee, or Yugaga, it's about Jesus. Wow. Titodoago Zoma, Titodoago Shora, Titodoago Nitania Wire, Negro Yakoria Higoki, Negro Yahigoka, Motile Kedoge Karoga Madinioaku. You'll be very relevant to be ignored. Na ukarathimwo nginya andu aria magothoire mage gutuika comfortable na macera gwaku ukonaga mundu litara araikarira gitena mwena ti kwenda ni kiwiru kinyitaga andu tondu ninge twarathimwo andu ni marakaraga andu kaingi mendaga tukue na thina na nikio ona ungirwara andu ni mahothaga mbeca muno turwarite to matingie ndo kuo matige na thina ni mahothaga muno muno ii mundu ni ahothagirwe murwaru no ndungira andu hotherai hotherai ndenda guikara wega andu matiendaga hotherai ndenda ii nyuma mukoboro thie ndenda gwakwa gutiri mundu ungioka wo hotherai ndenda ndiguthia maguru riu ndenda kugia ngari gutiri ungikuhe no andu no mende gukuhothera uture thina uture na thina Ado tikwenda medete andu onaona magioka ati harambe na nikio mundu arabatara kweherera kwiroho wa harambe uitie ngai mangai akurugamie na gutwe kiria anenda utweke kuma ria wokire thino tondu kahora hari undu umwe menyaga gutire chama onge thini wa thino ona ngui ya polithi ni uyo uguo thaha wakwa tita waku erwanyita ona mutumia wakwa ria nyendete smell yakwa ni different fingerprint yakwa ni different so I'm unique in the making of the Lord na kogwa no hata na mahetia did I blame anybody maundu macio hetukeire magahetukaga rikirathi nigetha ngatuika gutethia mundu na mundu uhetwo ni ngoma ciogo utoyi wa dedicated wono kiroho giage kugiturage kumaga thutha inona maundu macio mothe ngai ni angiteire dia nanywa njohi nuona dia nanywa bagi na ndari na opportunity ya kunywa bagi no ngai tondu kiria nenda ni angitagira ngai ni angiteire dia na rwara murimo wa kunjuraga you understand this na kwoguo ri ni ndakinyira handu ngikienda na ngiona ndi wa bata na nyumbitwo ndi wa magegania nyumbitwo nigetha ngocithagie ngai utugi ucio wi thiini wakwa na no nyende kwarithia mundu urahitukira thina ni wamenirwo ni thoguo ni wamenirwo ni baba wanyu ona maugaga they don't know where you came from matiui tondu na mundu ume ndamenyaga kiria arekereria ndamenyaga arume matimenyaga ajua uchungu wa mwana ni muzazi matire ro rigwo na ajua uchungu wa mwana si muzazi ni mama hata mama ni mwana aciaraga na kamena ni kiugo kirauga no ciarwo ni nyukwa na komene by the way ati nyukwa turaga ugaga ugakwa ni mukingo nyukwa turaga kurumaga agwitaga mu maraya augaga tugete jana ndukaciara the thing is ti nyukwa wakurehire thino warehirwo ni ngai nyukwa no wakue thoguo no wakue thoguo no ehere bona yesu asifiwe kuri ciara nyigi itari aciari na ni kuri mwana ni hehe ndakiraga ngauga na kabaita ngiri mami kabaita ngiri na ndu ajitaga aniko because ona gukorwo mehore ni guguthirekia but God has proven I'm the father to the fatherless. Amen. Na ngiya tuika father to the fatherless. Agutwaraga kuri andu anyu mathange gutwara. Amen. Guka wanyu na cucu wanyu no agutwarire kwago. No akuneanire kuri agukunengera. Tona ni kuri ciana iciaritwo. Ikaheanwo irutage wira. Nigetha aciari meteithe. Wanyita? Tondu ndari na brother. Ndari na agenda age guciara. Ya guciaraga tu ugutu. No ndo we. You see that? Na mundu wothe utuikaga daraca ya guteithia kiria ngai akahuthira ngai amurathimaga ngai ma ni akurathimaga mundu wothe tari ta mutumia ucio gwitwo Margaret wa mucai na ndiramugana kaingi muturire wake eiguru uguo I believe ni tondu uria aneka watuika gwoko kwa kuruta wira wa ngai ngai no arikurathimaga so I want to encourage somebody kuiuraga tio anja kunywa dawa tio anja kuruta ihu tio anja what you are going through ni guo irorathondekwo Amen. Na nyoga atweka program ino yaku yetaguo kemera kya mwihoko. Ni kuri na mwihoko. Thutha wa muti gutemu. Amen. Na how will it go ugaikara? Let me tell you. Na nyo na utaure. You could be here. You are not there. The difference between here and there is T. T stand for time. Give yourself time. You'll be there. No ni there. Tia kumakana ndura mebere yaku. No koroka hura we haha you are here you are not there dure haria tofauti ya here and there utigani waku wa haha na haria ne ti ne time roga metego give myself time na ngere time I'll be there no dai kanini muno no dai kanini no mana manini dirata no the koni ni dirata
Urea mwajowe dena kemira, urea mwajowe girea hata mwadu tarikiene. Urea mwajowe gihoya ilio, urea mwajowe itarikiene, urea mwajowe demo tarukire. Yuhu mwonyo na demo fango ino wakai. Nakahora, mwadu athaka, niyo kafatara mwadu, aku introduce kule ni. Amen. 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 Appreciate. We mwadu siwara hudhia, wahota wafatara mwadu oge. Ako introduce kana ausaragie naba ati dahota kumuona ati igiona togno atia yes. Kamuromo kinyire abogera kwe nikuri producer nikuri ke natio togire ke genagia ngai ya gwikira hau we ona ni umaga we mihango ini yaku ya office no tondu mundu ucio ndugubange to kumuona I ona ukamuhetuka hau eni tondu niki tondu ndugubangite tondu ndugubangite kumuona na ihinda yake tikinyu tondu we no uracagura Aladi aku katerere, nevete ira, no dalam nyaterere. Otengeran kita mata. Amen. Amen. Oh, dah be there. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Ni yang dah kena. Anda tekan mana duka teragai. Na, gua tu kau tu kini kita faham ya hoi ne, wow mode. Todo, dah kena. Mata, mai tu mata tengeratia mono. Domeri ne nige mono. Yes. Nama kiri a mode ni nyabe gua shokri gado. Tanya kau tu wakira di mode ni mama turu aku. Amen. You have been a blessing. To me, na nedeke tamu na ukrodi na ona ukuhost, nedrama ni tikuwa kirena, tiku rutaneria, tiku gama mono, nego itikirika. Amen. Gama watura kura adimete, nego tutora urekira adi, mana nego haga mono. Asante. Nego haga mono. Asante. Gaya gwe kavega. Amen. Ona niko jeta. Amen. Igi hana na basi yako du inuega. Igi goroko kuhana na basi yako, na ukihana gana ba, aririya mudosi yore iwa kagi, ita kagi yoraga, nado agi nyohoro wegi homena. Coronavirus, okay. Ino kafio no ekireto, maudu mara ma yumete dino wade no adu makigo matina mu hokore igi. Arerio kerageri ha mafuru. Amen. Dakwale dia mudikireria tiga gukua goro, kwe ngai matwine na igoro ti matuma hweti kure, ni kure ngai uturaga igoro. Na tumo kaire, na ndira kuhoera, ni ndira gwiciria wega. Onari we mucie utarathi kanitha. Please, ndakwenyekeria ndaguthaitha. Aikono akenyo ni wira wa Pastor Shama, ndua pastor waku. O haria hothe uri, reke tunyitanire nawe, na ni ukuringa mukuru ucio wa thina. Well, namba ciakwa cia thimu ni 0723 24 11 20 0723 24 11 20 Undu ucio ugukirite hinya, ngeia na hinya, reke twaranirie nawe, na niguo kugia anja. Amen. Ikiugo kia homeno. Ah, homeno ni rathira na homeno ti ngai uratuhura ni tuherete onoko kwimehia ni ngai urarekereirie kuri araumire ni ngai urarekereirie riundu ra wibata ni kwihoka ngai na kumwenda na kuhera na guthina mbere na kuhera na life will change maundu ma matiturari ni turirahituka maundu matige kumaka ndu nimendaneirie guoya ithu turari uhoro wa kuhona na bururi ni uhonete onokorwo ni turaigua kundu na kundu ria andu marakua ta Britain Europe ni turaigua ria kuhana ni wega guikara twiguite twikare nyumba na njaririe aciarire mena ciana tigai kureka ciana cianyu ithaka thake bara reke ciana citu cikare nyumba twikare nyumba ni twihingire this is just for a time na thutha uguo ni turiina rwimbo rwega tondu ni turi ona ni wega wa ngai amen haleluya ndakena muno ngawa mwakurathime atore nawe atore kugitirite na ni undu wa wira mwega ura mutungatira nake atore akurihite tondu irihiria ngai na wira wake tondu ti watuhu irihiria yake wona ria guthaguthaga gwaku haleluya andu othe no nginya marauga we murathime na tondu ikaraga gwaku ndia gitapwa no itingio pokea mezabaza gwoi ili ware tore a Jesu amen yeni no nginya undathime ndio ni ekira thimo ari save yes ndio ndori ogwika gucera gwakwa of course ni ugucera gwakwa nigetha wamukire yeni na ni wamenya ugicera ndugucera ogu kana kanyamu mengeka Thank you mwana mwuroko mwade, we urego kwa kinyita mudhia, we urona kai maudu marugamete, menya gai darugamete, we urona kai maudu mainamete, menya gai dainamete. Ariwa kitinige kia uthamaki, nanu anathamaka ginya mudhenya uomode, we urego kwa ureto nehinya gai danyiha nyihiru. Tukene kita farere no, gutige mwakoine maadiki aitu amohoro, kiyo kire kire nini mwuri wa goina kahura ogehe ni uhoere, kiyo kire kire nini igika mudhenya uomode ni uhoere, nemu, onogedehera ido kana ogedehera ta gari opata shama ala hiro mahidi na mashu, itai na gai no weira watuho, ndrame nye iho ya wana wahoera, nere kudori na kira zimo kia gai nego tura kenyu mete dhuda mahidi na marimode, ukigira hale gai, ukigira hale gai, ukigira hale gai, ukigira hale gai,
ukigira rege harege gatagatene kama shimothe ukira taria aria madugataga Bishop Elizabeth Kuria Evangelist Mary Haki oramwe na dugata ngai Pastor Nancy Wamuchai majiraga kahora ikara ta uria ngai edete na makiria mothe wihoke ngai na ndukehoke ngai ta mwana wakai wihoke ngai ucuthiri matu na gucuthiri matu na guthi na mbere kuhoka ngai tukimuhaya uguna uguna ni cugiria ngugutigira hoi no muthe ngwira tiriri wihoke ngai utigana thina wihoke ngai wihoke ngai na warike kuhoka ngai please doka go di rori doka di kwa mundu mugo to no igwo nikuo maundu mo maundu pasta chama onara na mo omuthenya omuthenya na mundu mo maundu mari anagerera na mundu ucio mugo ndamuteithi na kumunage nda kumunanga no rire ehokire ngai ngai agiuka koguo thutha wa kuhoka ngai e wehoke ngai ororege kuma ngure ni akwa gitina nie muri wa ngwe na kahura ni ngwendete arama tu matafana ko ekigacira muru to Joseph Valencia orahamo na Ibrahim Shiri ani wa karaja amwana amemereke ge agedra ke no ko makijira ati githa ari akafiu ni kinyu no ka kemera idu te category ni ya andu aria matarane ithio mahinde ni maya ma hwaini ni tu sema ni ngwendithia kiumikega ngwa makora thimetora nawe tukacema ni kiumwe gyokite ngai enda makiria mothe Negore de pasa chama, chama ni nake, muthenya wa rucio hwaini, oro hamwe na muthenya wa Thursday, tukitaukwo ni mangi maingi megi muturire na mingi megi kirumi. Thank you very much and God bless you. Thank you. Amen. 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 Amen.